Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao Jumamothi ya tarĩki 23 mweri wa ĩtatũ igongona-inĩ rĩa kĩamũrwo gĩa gũitĩrĩrio maguta rĩa Pastor Milka kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Mwathani agocwo. Kama rĩtwa njĩtagwo Pastor Milka, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Ndungataga na kanitha wa Theophilus Thika Tora, rungu rwa Bishop John Githire na Bishop Lecho Wangari. Ndoka kũmwĩtĩra igongona rĩa gũitĩrĩrio maguta rĩrĩa rĩgakorwo rĩa mweri 23 March 2024. Igongona rĩgakorwo Njatha-inĩ, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Theophilus Church Njatha-inĩ, Ĩngomongo Marũrũi, along Northern Bypass. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni, karibuni sana na Mungu awabariki. Nĩ Jumamothi ĩno tarĩki 23 mweri wa ĩtatũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass, na nĩ ũgakinya tene. O gatano ka mbere ka o mweri Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai, nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawaganu, nĩ ũngĩrĩ gũtũraga, nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku, nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Caitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndietigithĩria na ndietigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tũkahoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomage ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua njanji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie o ũrĩa kũngĩtuo. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkagoca na makĩria tũkeruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Githiri na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegero magĩtuĩka, makĩohorwo nĩ thayũ. Onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithia ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩ tũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njetha-inĩ, Ĩngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Nĩ wega, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega, nĩ wega Ngai. Nĩ wega, nĩ wega Ngai. Nĩ wega, nĩ wega Ngai. Ngoro-inĩ. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria Itarĩ nawe. Ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe. Ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ. Nĩ thank you, nĩ thank you Ngai, nĩ thank you. Thank you Ngai. Nĩ thank you, nĩ thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ thank you, nĩ thank you Ngai, nĩ thank you, nĩ thank you Ngai. Nĩ thank you, nĩ thank you Ngai ngoro-inĩ. Nĩ ndiĩhunjia itarĩ nawe, ndiĩhunjia itarĩ nawe. Ndiĩhunjia itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndiĩhunjia itarĩ nawe, ndiĩhunjia itarĩ nawe, ndiĩhunjia itarĩ nawe. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa, ndietoria itarĩ nawe. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ. Thank you, Lord. Ndahitha ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma marũgame mwanya-inĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmamũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma wega. Ndagũthaitha ũthiĩ na mbere na kũmaitĩrĩria maguta ma ũtugi na wega waku, maguta ma kwĩnyihia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, maguta ma gũgũthikĩrĩria na gũkũigua nĩ tondũ wa mumagarĩre na ũtungata wa wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na ndungata ciaku moko-inĩ maku, matongoretio nĩ pastor witũ, Pastor Lucy. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũkwenda tũgũtaũkwo wega nĩ tondũ wa wega na ũnene waku Ngai. Tũrathime no tũririkane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na thakame ya gatũrũme. Ndatheria indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, tũrũĩrĩre mĩbango-inĩ yothe ya ndaimono, no tũtigithũkanie na mĩtego yothe yambĩtwo, mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio, nĩ tondũ witũ na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ twamĩũkĩrĩra yothe na twamĩharagania. Baratha yothe yarĩtwo, mawabici-inĩ manene na manyinyi, mĩciĩ-inĩ na mĩkawa-inĩ, yothe nĩ ndoka kinyume nayo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania miumagarĩre ya thũ citũ, ndaharagania muonere wa maũndũ wa thũ citũ, mĩkĩre ya maũndũ ya thũ citũ nĩ ndamĩninĩra rĩera-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mekũiguana na gũtirĩ ũndũ megũtaũkanwo, gũtirĩ ũndũ megwĩkĩranĩra ngirimiti nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũrĩa wothe maharĩrĩirie nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, nĩ thengiũ we ũguũragia na ũkonania arĩa matũmĩtwo nĩgetha moke mathuthurie na mone. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Nĩ ngũgũtĩĩa we watũmire ũthamaki wa Daudi ũgacĩre. Ona Jonathani ũrĩa wakinyagia riboti kũrĩ Daudi atarĩ ho, we no warĩrĩirie maguta maku. Tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ a Jonathan, tũtirabatara kũiyĩrwo thiri nĩ Jonathan. Roho waku mũtheru arĩ wĩra-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũtirĩ Jonathan tũrabatara rũgendo-inĩ rũrũ, tũrabatara Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũyũ ũguũragia maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ, ũyũ waragia na cioneki na iroto, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, nĩ ndamĩharagania na ndamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cikaro ciothe cikarĩtwo, irio iria marĩte na maĩ marĩa manyuĩtwo, Iromathũkĩra nda ciao na mataũkwo nĩ cikaro iria maikarĩte, iramarũrĩra na iramathũkĩra. Jona nĩ akũranire na akĩmenya nĩ gũtũmwo atũmĩtwo akaga gwathĩka, akĩrũrĩrwo arĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Onao no megũtaũkwo na nĩ mekũmenya maĩ marĩa manyuĩte na irio iria marĩte nĩcio iramathũkĩra cikaro-inĩ iria maikarĩte, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ndungatĩte. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Kĩrĩa kĩracario gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩrethwo gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩratuĩrio gĩtikuoneka, ona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ya tũconorwo nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cikaro ciothe cikarĩtwo cia gĩconoko, ndacokia gĩconoko gĩkĩ na kũrĩ o, ndacokia mĩbango ĩno na kũrĩ thũ cia wĩra waku, ndacokia mĩbango ĩno yothe ĩrabangwo moko-inĩ mao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mwĩcirĩrie wao, ndathatia mumagarĩre wa thũ cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na nĩ tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria, ona tũtikũhoya mĩhianano ũrĩa athamaki mangĩenda na mangĩtua. Tũkũgoca Ngai ũrĩa we Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi we ũtahithaga andũ aku ndundu, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twakwĩra nĩ thengiũ na wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Mwathani, ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ, ũguo nĩguo mũico wa mathĩna maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maruo maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maithori maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Watwĩrire nĩ tũgũteng'era mwaka ũyũ, nĩ tuonete nginya kĩgongona gĩgĩteng'era, nĩ tuonete tũkĩhũma, no ũyũ nĩguo mũico witũ. No nĩ twahutia karũrigi twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twatoranĩrio nĩwe, twoiga nĩ ũtũtoranĩirie. Ona twageria kũgariũrwo atĩa, nĩ ũgariũranĩte na arĩa marĩ agariũrana na ithuĩ. Nĩ tuonete wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ti itherũ nĩ tũteng'erete, ti itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo, ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ, tondũ nĩ warĩkia gũthira. Twakwambararia twoiga wĩ Ngai, twakwambararia twoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Korwo nĩ thũ iroragio, tũngĩrarĩkĩrĩirie mũthenya ũyũ twĩ nja ya kĩgongona, no nĩ ndakwĩnyihĩria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, tondũ twarĩkĩrĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru Mwathani, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Korwo nĩ thũ iroragio, mĩrango ĩno yothe ngĩrĩ mĩcokanĩrĩrie na ĩkahingwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Thirikari ya thĩ yaria, thirikari ya matu-inĩ nĩ ĩthamakaga. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ thirikari ya matu-inĩ gũkorwo ĩthamakĩire wĩra waku, gũkorwo ĩthamakĩire ciugo ciaku, tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũthengeirie ruo rwa ngoro, nĩ ũtũthengeirie mĩhũmũ ya ũru Ngai, ũgatũhanda mĩhũmũ-inĩ ya wega. Ti itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũteng'eretio tũkanoga, no ndoiga wĩ Ngai. Tondũ twarĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2024, maũndũ marĩa mabangĩtwo kuma Jumatatũ nginya Thursday nĩ tondũ wa mahoya ma Friday mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Wĩra ũyũ ndwĩhotomio na ndũkũhatĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ, arĩa othe mekuorota kĩgongona gĩkĩ ndathĩrĩria mathire, tondũ nĩ wĩra waku marorota. Maga kwĩrira na gwĩtaũkwo na memenye wĩra ũyũ ndũngĩoroteka, wĩra ũyũ ndũngĩthira. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ta mũlawi wĩothikagĩrĩria mahoya ma andũ aku. Onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni. kũmateithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mahoya marucine thĩinĩ wa Theophilus TV. O gatano ka mbere ka o mweri wĩ mũnene Ngai wĩ mũtheru Ngai nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawaganu nĩ ũngĩrĩ gũtũraga nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku thengio nĩ tondũ wa tha ciaku thengio nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel wa Kuria tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Caitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndietigithĩria na ndietigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana Ngai. Tũkahoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomage ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua njanji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie o ũrĩa kũngĩtuo. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkagoca. Na makĩria tũkeruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegera magĩtuĩka, makĩohorwo nĩ thayũ. Onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithia ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njetha-inĩ, ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Twagwĩtigĩra mũno we Ngai wa igũrũ, twakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũrĩithia na gũtũmenyerera na gũtũgitĩra. Nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgitĩri wa matu-inĩ, ũgatũrĩithia na ũrĩithio wa matu-inĩ, ũgatũhotanĩra na ũhotani wa matu-inĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũririkanwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndagĩtheria na thakame ĩno nĩ tondũ ĩthambagia na ĩgatheria, ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Jehova mũthamaki wa thamaki marĩithio matungate na ũmamenyerere. Ũmahotanĩre nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku. Ũmahotanĩre nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ndũkae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Jesu kĩgongona kĩa ma maũnyitĩrĩra na meciria matheru na ngoro theru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. We ũtũragia andũ aku matũrie, we wĩkĩranaga hinya mekĩre hinya. We ũrũaga mbara cia wĩthĩ wa andũ rũa mbara ciao nĩ tondũ nĩ andũ ethĩ. Reke ũhotani waku wonekane igũrũ rĩao maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ndaria kĩrathimo kĩa wĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ na igũrũ rĩa ndungata ici iraũtungata. Arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra waku hatarĩ na nganja, hatarĩ na ũcuke, arĩ mahoya, arĩ nyĩmbo, arĩ ũtungata wa mĩthemba yothe, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Jesu we wambararagia andũ mambararie no maririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ nyinyi wao no marĩũgetha ũkũrũ-inĩ wao, tondũ nyinyi wao mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, wĩthĩ wao mahandĩte wĩra-inĩ waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Arĩa mahandaga wĩthĩ wao wĩra-inĩ waku matiũragĩra, ona matiagaga Ngai kĩgongona kĩa ma kwĩgwatĩra kĩrathimo, ona nginya mĩaka-inĩ yao ya ũkũrũ wao. Jesu kĩgongona kĩa ma nĩmekagwo maũndũ mega nĩwe, tondũ gwaku kũiyũrĩte indo ciothe. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Mũnjeme. Nĩkuo twĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũrĩ tũkĩaria mũgambo waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Itũũra rĩrĩ ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa rĩũĩkaine tiguo, no nĩ tũreganĩte na mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa mathamakaga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nĩ tũharaganĩtie mĩkĩre yothe ya maũndũ ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa mararaga magĩthiũrũrũka ũtukũ, arĩa mararaga magĩthiũrũrũka mũthenya, arĩa mararaga magĩthiĩ ciaga-inĩ cia ngũkũ cia andũ, ng'ombe-inĩ cia andũ, mĩciĩ-inĩ ya andũ, biacara-inĩ cia andũ, nĩgetha mathũkie, nĩgetha mahukie nogo na ũragũri. Twĩ gũkũ tũkĩanĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ gũkũ tũkĩanĩrĩra ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũhotanĩte, tũkĩregana na hinya wogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano, tũgĩkararia arĩa mathiũrũrũkaga matũũra-inĩ maya menjaga, tũgĩkararia arĩa marutaga magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mbara ciothe Mwathani cia mĩhianano we nĩ watoranirie tene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Arahũra athuri a itũũra rĩrĩ na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa wĩtĩte na ũgathura na ũkamũra, no makagonderera nĩ tondũ wa roho wa mũcukani, makagonderera nĩ tondũ wa kũhũrwo na ũtumumu wogo na ũragũri, makagonderera nĩ tondũ wa kũrutĩrwo magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Ndoka kinyume na magongona mothe ma Shaitani, ndoka kinyume na magongona mothe ma ndaimono. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa marethagathaga kuma nĩgetha mathiũrũrũke matũũra, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru njĩra iria ciothe mekũgera. Ndaria thakame ya Jesu Kristo ĩmanyitie mĩgwate, ĩmagarũrĩre mahonokie, nĩ tondũ Jesu nĩ ahonokanagia. Arĩa marethagathaga nĩgetha maingĩre tũburi-inĩ mathiĩ marute magongona, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ndaharagania magongona mao mothe. Ndarũgamia operation ciothe cia ũthamaki wa nduma. Ndetĩkia hinya wa Ngai witũ nĩ ũthamakĩte na nĩ wonekanĩte. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, roho wothe wa madiviners arĩa mokaga mehithĩte nĩgetha mahĩngĩce andũ aku meciria, Jehova makakuithio thĩna mũingĩ mũno nĩ Caitani nĩgetha mathiĩ makahoe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩgetha manyitithanie magongona mao na igongona rĩa andũ a Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, na tũkaria ũhotani waku igũrũ rĩa itũũra rĩrĩ. Nĩ thengio nĩ kwĩhokera kĩgongona gĩaku gĩtheru gĩa Theophilus Church gũkorwo kĩrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ambĩrĩria wĩra ũyũ arĩ we Mwathani, ũrute wĩra ũyũ arĩ we. Twarana na wĩra ũyũ arĩ we nĩ tondũ nĩ waku Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ yothe ya itũũra rĩrĩ, tũgetigithũkania na mathĩna mothe ma Caitani, tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono wa itũũra rĩrĩ. Maroho marĩa maoparĩtaga tũtikũoparĩti hamwe namo, maroho marĩa mathamakaga tũtigũthamaka hamwe namo, maroho marĩa mendaga gwĩtigĩrwo tũtirĩ na wĩra wamo. Jesu kĩgongona gĩtheru we wĩ Ngai ũrĩa twĩtigĩrĩte na ũrĩa tũinamagĩrĩra na tũkoiga nĩ mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ a itũũra rĩrĩ arĩa mendaga kũgocwo tũtiĩ magoca, arĩa mendaga kwambarario tũtiĩ mambararia, arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo tũtiĩ mainamĩrĩra. Twĩ gũkũ twarie ngoga ya Jesu Kristo na tũinamĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, na tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku, ũrĩa ũratoranĩirie mũtharaba igũrũ. Hinya wothe wa ũhoi wa mĩhianano, hinya wothe wa ũgo na ũragũri, hinya wothe wa arogi, hinya wothe wa ithitũ, hinya wothe wa karidei, nĩ tũwagithĩtie kĩene. Itũũra rĩrĩ rĩothe njarĩtie thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ nyoka na nĩyo ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndaimono. Ĩyo nĩyo ndaria igũrũ rĩayo igũrũ rĩa itũũra rĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Itũũra rĩrĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Caitani, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Maruga mao tũtiĩthiĩ, nyũmba ciao tũtikũingĩra. Jehova, tũkĩte kwaria mũgambo waku, tũkĩte kwaria kiugo gĩaku, tũtiũkĩte gũtuma ndũgũ na ahoi mĩhianano, tũtiũkĩte gũtuma ndũgũ na ago na aragũri, tũtiũkĩte gwethana nao kana tũrĩanĩre na tũnyuanĩre nao. Twĩ gũkũ kwaria kiugo gĩaku Ngai, tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtũkanĩtie atĩ tũtikeyohanie na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ti tatĩ tũgũthondeka, ti ngurubu kana mĩcemanio tũgũthondeka, tũkwaria mũgambo waku nĩ tondũ nĩguo tũrehete. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mũtheru na wĩ mũigua tha. Iguĩrĩra itũũra rĩrĩ tha na ũrĩhore, iguĩrĩra itũũra rĩrĩ tha na ũrĩririkane, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana itũũra rĩrĩ nĩrĩo tũkũrĩire, ririkana nĩrĩo tũĩkaine, no ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Waingĩrire thĩinĩ wa itũũra rĩa Nazarethi rĩgĩkugĩrĩria na rĩgĩgũkĩrĩra mũno, rĩkiuga nĩ tũiguaga ngumo yaku na nĩ tũkũĩ, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa tũiguaga wekire na kũu Kaperinaumu na matũũra marĩa mangĩ. No gũkũ tondũ nĩ kwanyu ingĩhia ciama. Jesu akiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jehova, wĩra waku reke ũrutĩke. Tũhũthĩrie mũikarĩre na mũhunjĩrie na mũtungatĩre wa itũũra rĩrĩ. Tũhũthĩrie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhũthĩrie muonere wa maũndũ, na ndũkareke ũtungata witũ wohwo rĩera-inĩ kana njĩra-inĩ, tondũ ndũngĩoheka nĩ tondũ wa mwaki wa Roho Mũtheru na nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Maroho ma kwĩrĩhĩria tũtirĩ ngwatanĩro namo ithuĩ, tondũ tũtirĩ mũndũ tũrarũa nake, tũrarũa na ndamathia, tũrarũa na Caitani na tũkarũa na mũcukani. Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha. Wabici ĩno tũmĩtheretie na tũkamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo na tũkamĩrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Njĩtĩtie araika arũi mbara, araika me mĩtũkĩ na araika mahotanaga nĩ tondũ wa wabici ĩno kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ online, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa Facebook, na arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Kũndũ guothe tũraiguĩka na tũrerorerwo, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus FM globally, Jehova me moko-inĩ maku. Twehitha guoko-inĩ gwaku tũkĩambĩrĩria mũthenya witũ wa 16, tũgĩthiĩ na mbere na mũthenya ũyũ. Mwathani, korwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtwarĩria na gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo. Tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkũruta wĩra ũyũ waku hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩtarĩ njagĩrĩru, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Kĩrĩro gitũ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai iria ihoyagwo nĩ athamaki arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo ta athamaki, arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo nĩ tondũ wa hinya na ũtonga wao, arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo nĩ tondũ wa hinya wao na ũũgĩ wao. Reke tũkũinamĩrĩre we Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuge rĩngĩ amen, amen, amen. Thank you. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndĩna hinya wa Ngai. Nĩ njega ĩhana ũguo. Na ngakenio nĩ mũrĩithi mwega ũrĩa ũhotanĩire. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokeka mũno mũno ũtungata-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya macio marĩkia kũhĩtũka, nĩ wega ona gũikara thĩ kũmathikĩrĩria wega, na nĩ wega kwamũkĩria na kuga amen. Kiugo kĩa Ngai gĩtikũraga na gĩticenjagia, gĩkoragwo gĩ kĩerũ mahinda marĩ mothe. Ngwendaga tũtherie gĩikaro nĩgetha twambĩrĩrie, na tũkĩambĩrĩria tũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32. Nĩngũmwĩra harĩa tũkũingĩra. Rekei tũhoe. Twamũra gĩikaro gĩkĩ, kĩgongona gĩkĩ, na twagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Thakame ĩno nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani na caitani. Thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩyo thakame ĩrĩa ndĩrirĩirie ĩthambie na ĩtherie na ĩhotanĩre. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe Mwathani, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa tũgomanĩte tũgomanĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Arĩa tũgomanĩte tũgomanĩte nĩgetha tũigue mũgambo waku. Ngai tũtigithũkanie na matũhũhũ marĩa marĩ thĩ, tũtigithũkanie na ũru ũrĩa ũrĩ mũhuro wa riũa. Ndahoya gũtharwo nĩwe, ndahoya ũthare kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Tũthare Ngai, tũthare mũrĩithi mwega, tũthare Jesu kĩgongona kĩa ma. Kwĩna ruo wĩra-inĩ waku na kĩgongona-inĩ gĩaku. Kwĩna kĩeha kĩingĩ ona maithori maingĩ, no nĩ tondũ twĩ mahinda-inĩ marĩa marĩtio nĩ Timotheo, twĩ mahinda-inĩ marĩa marĩtio thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru, twĩ mahinda ma ũgwati. Ngai ndekera na ũthambie na ũtherie nĩ maũndũ marĩa nyonete na maũndũ marĩa njiguĩte. We wĩ Ngai, ndekera na ũthambie na ũtherie nĩ maũndũ marĩa marekĩka. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ itarũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. No ndakũhoya nĩ tondũ wa mũrigo wa wĩra waku, ũhotithie kwaria na gũthara ngoro iria ciĩharĩirie gũtharwo nĩ kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ, na Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe. Nĩ kũrĩ maraire makĩaria ciugo nditũ igũrũ ritũ ona igũrũ rĩakwa. Nĩ kũrĩ maraire makĩruta magongona maritũ igũrũ rĩakwa, no ndingĩonekana na ndingĩnyitĩkana. Ndaregana na roho wa diviners, ndaregana na roho wa arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Caitani. Ndĩhithĩte thakame-inĩ theru ya gatũrũme handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani na andũ ake. Magongona marĩa maraire makĩrutwo na marĩa maharĩrĩirie kũrutwo marothatĩra moko-inĩ ma arĩa maramaruta na mathatĩre mĩciĩ-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Andũ aya kũngĩkinyanĩra kwĩna ũru ũrathĩrĩrio na kũrĩo, ndamaruta ũru-inĩ ũcio ndaũthatĩria moko-inĩ ma arĩa marawathĩrĩria na kũrĩo. Magongona mangĩrutwo ma nduma, ma diviners, ma kuoha, ma kũũraga na kũnũha na gũikia mĩrimũ na mĩtino, ndamĩthatĩria nyũmba-inĩ cia arĩa mareka ũguo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku kĩũmbe, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe, tondũ wĩ Ngai wĩyonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩra ũyũ nĩ waku, ũrute arĩ we. Tũrathigina mũthenya na ũtukũ nĩ kũhiũhĩrwo nĩ tondũ wa ũru na ũrũrũ ũrĩa wĩna ndaimono. No ndoiga we wĩ Ngai. Andũ nĩ mathũkĩtio meciria na magathũkio ngoro, ona nginya amwe arĩa marĩ aitũ no mathũkĩtio meciria na magathũkio ngoro. No nĩ ngũkena nĩwe nĩ tondũ ndoyagĩire matigari ma wĩra waku. Nĩ ngũkenio nĩwe nĩ tondũ arĩa wĩthurĩire gũtirĩ hĩndĩ mangĩtorio nĩ mũcukani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ mawega maguo. Hinya na ũhoti nĩ ciaku. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya, rathima wĩra wa moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu Ngai. No ririkane nginya ciana cia ngenge itikanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, nĩ tondũ nĩ ũkũrathima maithe na manyina. Ngai wĩ mwagĩrĩru na ndũngĩcenjia kana ũgarũrũke. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, ihinda rĩrĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ ũrĩa kĩrenda kana ũrĩa kĩroiga kana ũrĩa kĩreciria, ngũrũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ citingĩndongoria ũtungata-inĩ waku, no kũnyiha na gwathĩka na gũthikĩrĩria mũgamba waku nĩ ikũndongoria na nĩ igũtorania mbara. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩ we, njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ingwekirie gũthira ya roho. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu igũrũ rĩa maũndũ mothe, na ndaria ũtugi wa Ngai, na ngaria wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na ngetĩkia thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai witũ, na nĩ Ngai ũheanaga cio, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe, kaba kwĩhoka Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai, na thikũ ici ndũgatue mũndũ ona ũrĩkũ mũrata. Tua Ngai mũrata waku, tua Ngai gĩkeno gĩaku, tondũ watua Ngai mũrata waku no mũtue gĩkeno gĩaku, ndũngĩhĩngĩka nĩ ũndũ. Arata nĩ mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ makwendaga nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, no Ngai witũ akwendaga tondũ nĩ agũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Twĩ hamwe mũno ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ, na twĩ hamwe mũno wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani. Ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Wĩ harĩa ũrĩ ndũkeyũrie ciũria nyingĩ, tokorwo wĩ mahoya-inĩ mũno. Matukũ marĩa tũrĩ nĩ matukũ mararigithia, nĩ matukũ mataraereweka, no twĩ mahinda-inĩ mamwe ma marĩa tũthomete ũhoro wamo. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akoretwo e Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atwaranĩte nawe. Ndũmĩrĩri ya Ngai no nginya ĩtũkinyĩrĩre, na ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ nyingĩ, ũguo nĩ tũkũbatara gũthikĩrĩria wega. Mũrĩithi nĩ amenyaga ng'ondu ciake, onacio ng'ondu no imenyaga mũrĩithi wacio. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tigai gũtangĩka ngoro. Angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai, tigai gũtangĩka ngoro. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria maũndũ ma gũthekia kana gũkenia andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai gĩkenie Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwetha wendo kũrĩ andũ, na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai na gwetha wendo wa mũtharaba. Wendo wa mũtharaba ndũthiraga, wendo wa Jesu Kristo ndũthiraga na ndũtarĩkaga. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wendo mũnene na nĩ wendo ũtangĩthira. Ũguo ndũgacarie wendo wa andũ, tondũ andũ aingĩ mendaga kwendwo nĩ andũ na methaga ngwatanĩro na andũ nĩgetha magathikwo wega makua, nĩgetha kwagĩa na maruga wone andũ a gwĩta. Na niĩ tondũ ndikĩrĩ na maruga ndĩ namo ngakĩgoca Ngai mũno, na rĩrĩa ndĩkĩgĩa narĩo nĩ ndĩrĩta igũrũ rĩũke arĩ rĩo. Nĩ rĩrugagwo na andũ makaingĩhia mĩhang'o, arĩa metĩtwo mĩhang'o ĩkaingĩha. Ngai agagwathĩra ithua na cionje na itumumu, na agagwathĩra ngĩa ciake igoka iruga na nyũmba yaku ĩkaihũra. Kaba gwĩtanĩrwo nĩ Ngai gũkĩra gwĩtanĩrwo nĩ mũndũ, na kaba gũtwarana na Ngai gũkĩra gũtwarana na kĩrĩndĩ atĩ nĩgetha gĩgagũteithia. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Jeremia 32 verse 18 tũrũgĩte 16 na 17 na nĩ tũgũcoka thutha hanini, twambe tũthiĩ mbere hanini. Thĩinĩ wa Jeremia 32 verse 18, no nĩtũgũcoka tũcoke 16. Ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao, o ithũri-inĩ cia ciana icio. Mũrungu ũrĩa mũnene na mwene hinya-rĩ, Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Haleluya. Atĩ ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, karũkoro kau ndiramenya karanjogothera kĩ. Naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao. Nĩ harĩ ũndũ ngwĩciragia ũhoro wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na ũhoro wa kũnyitĩrĩrwo nĩ Ngai. Angĩkorwo Ngai ũyũ nĩ aiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha-rĩ, we wĩ namba cigana harĩ ngiri icio nyingĩ iragwetwo? Ũrĩ ũmwe wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai? Ũrĩ ũmwe wa kũririkanwo nĩ Ngai? Niĩ nĩ njũĩ na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ anyendete, na ndĩrĩ ũmwe wa kũiguĩrĩrwo tha gatagatĩ-inĩ ka ngiri na ngiri. Ngai nĩ akoretwo akĩaria na iroto na cioneki, na akarĩria andũ matarĩ na ũhinga ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao, na andũ gũtarĩ ũndũ matagetete kuona, na andũ matarĩ kĩndũ marenda. Mwathani arogocwo. Makarĩria ũhoro wa kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ, makarĩria ũhoro wa kĩgongona, makarĩria ũhoro wakwa na ũrĩa ũngĩ. No Ngai atũmanaga kũrĩ we tondũ nĩ akũiguĩrĩire tha. Ngai aragĩria andũ ũhoro wa kanitha wake tondũ nĩ aũkuĩrĩire. Ndiũĩ kana we nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai, na ndiũĩ ũngĩĩtara kĩrathi-inĩ kĩrĩkũ. Tũraririe ira na mũtumia ũmwe akĩhe thĩna ũrĩa ũmũkorete wa ngũngũni, na nĩ ũndũ wĩ thoni, na nĩ ngũngũni nyingĩ. Aranjĩraga no acihate ũguo na karatathi, na guoko acikie karatathi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa ũramũtũmire kũrĩ niĩ aramwĩra na ũrĩa ũkwĩrwo wĩke guo, ndũkambĩrĩrie ciũria nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngũngũni nĩ roho ũkoragwo wĩ mũru mũno wa kũnyarira meciria ma mũndũ, no nĩ kanyamũ kanini mũno. No ka nĩ tũrakĩhoire na ndĩramũtarĩria maũndũ marĩa egwĩka. Nĩ angenie rũcinĩ rũrũ tondũ nĩ anjĩra ciana nĩ ikomete. Onake nĩ akomete, ona mũthuri wake nĩ akomete. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ ngiri na ngiri arĩa maramathia Ngai na manaroho nĩ mekũmuona. Ona arĩa me na kĩnyarirĩko, ona arĩa me ruo-inĩ, ona arĩa me thĩna-inĩ, nĩ ũkuona Ngai wa mũcaria ũrĩa Isaia aroiga hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Atĩ mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩoneka. Ngwĩciragia gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri nĩ kũrĩ andũ mena maruo maingĩ mũno na andũ mena mathĩna maingĩ mũno, no matirahota kũmathia ũthiũ wa Ngai nĩgetha mataranĩrio ngiri-inĩ ĩno. No we nĩ ũhetwo ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa gũtarwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri. No hihi warora wonaga tarĩ o kawaida, na ti kawaida. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Andũ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ onake oimagarire nĩ tondũ wa ndigiri cia ithe kũũra. Akĩrwo nĩ ithe, gũkũ mũtigacoke mwĩna ngombo ĩno, thiĩi mũgacarie ndigiri. Saũlũ ndamenyaga ndigiri cia ithe ndigiri cia ithe ciũrĩte nĩkĩ. Tondũ waganu wa Kishu nĩ wakinyĩrĩire rũciaro rwake. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa gũtaranĩrio na ngiri ĩno, no ndũrarĩtaũkwo. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa gũtaranĩrio na ngiri ĩno ĩkũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Na mathĩna maku maya gũkorwo nĩmo megũgũtaranĩria na ngiri ĩno, nĩgetha ũthiĩ ũkamathie uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire mũtumia ũcio ona ndũgatinde ũgĩthiĩ kũgũra ndawa, thiĩ ũrũgame mũrango-inĩ ũhoe, uge maroho marĩa mathĩrĩirio gũkũ ma ngũngũni nĩ wa makũma na nĩ wa marega. Tondũ aranjĩrire ti gĩko ndĩ, gwakwa gũtirĩ gĩko. No nĩ kũrĩ mathĩna tũragerera thĩinĩ wamo ma gũtũma tũtaranĩrio na ngiri ici cia Ngai iria ekũiguĩrĩra tha. Tondũ thĩna ũyũ nĩ ũratũma umagare ũthiĩ ũgacarie mũndũ wa Ngai. Thĩna ũyũ nĩ ũratũma umagare ũthiĩ ũgacarie kiugo kĩa Ngai. Thĩna ũyũ nĩ ũratũma umagare ũthiĩ ũgacarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. We ti thĩna ũtũmĩte ũikarĩre gĩtĩ kĩu ũikarĩire ũgĩthikĩrĩria. Menya nĩ tha cia Ngai, no nĩ ũtaranĩirio gatagatĩ-inĩ ka ngiri na ngiri iria ikũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. No nĩ ũrona tarĩ o ũndũ wa kawaida. Njĩra ĩyo ũgerete tiyo wambanĩrĩirie nayo. Cokia meciria ndundu. Ũcokie meciria maku ndundu. Wone ĩ tondũ ndahũka mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo rĩ, ũguo nĩguo twambĩrĩirie, ũguo nĩguo ndambĩrĩirie. Nĩ tha cia Ngai ciatũmire ũikarĩre gĩtĩ kĩu. Kũrĩ megũkĩrĩrio itĩ-inĩ ici cia andũ ngiri na ngiri, cikarĩrwo nĩ andũ angĩ arĩa mabatarĩte. Tondũ we harĩ ũrĩ nĩ waiganĩrire, harĩ ũkinyĩte nĩ wakinyire. Bwana asifiwe sana. Eheria kiugo kũiganĩra thĩinĩ waku. Tondũ waiganĩra ndũrĩ mathia Ngai. Waiganĩra ndwĩtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Na ndũgetĩkĩre gũtuĩrĩrio kĩrĩra nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gũtuĩrĩrio kĩrĩra nĩ mũndũ. Tuĩrĩrio kĩrĩra nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wĩna ũira ũrĩkũ na ciana ciaku? Wĩna ũira ũrĩkũ na arĩa mũciaranĩirwo nao? Wĩna ũira ũrĩkũ waku we? Wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri Ngai ekũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũrĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. No nĩ kũrĩ maragererio mwaki-inĩ mũnene mũno nĩgetha Ngai amaiguĩrĩre tha, no matirataũkwo. Ũyũ mwaki ndagerera thĩinĩ waguo nĩ wa gũtũma njiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai nĩgetha mathie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrũ ndagerera thĩinĩ waruo nĩ rwa gũtũma ndaranĩrio na andũ arĩa Ngai ekũiguĩrĩra tha ngiri na ngiri. Saũlũ akĩiguĩrĩrwo tha nĩ tondũ wa ndigiri cia ithe kũũra, ũthamaki ũgĩũka moko-inĩ make, na akĩonana na mũndũ wa Ngai wetagwo Samueli na akĩmũitĩrĩria maguta. Bwana asifiwe sana. He ciugo imwe ndĩreciragia ihũthagĩrwo kanitha-inĩ, mĩario-inĩ rĩrĩa wĩ andũ-inĩ, ndĩrona nĩ igũtũma andũ aingĩ matebebe na nĩ igũtũma andũ aingĩ more. Ciugo cia rũtũrĩko rũhonoku rwĩhithĩte. Ciugo cia rũtũrĩko rũhonoku rwĩhithĩte. Wĩcirie mũno. Rũtũrĩko rũhonoku rwĩhithĩte nĩruo rwĩ igongona-inĩ. Na Ngai akĩnduta rũthiomi rwa rũrĩmĩ nĩ makĩte mũno. Na ngakorwo na niĩ ndanekora hatĩka-inĩ ya rũthiomi rũu rũtũrĩku rwĩhithĩte. Rũthiomi rũtũrĩku rũhonoku. Na rũtiraiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona niĩ ndĩrekorire hatĩka-inĩ ya kũhera. Nĩ ndanarũgama ngaria rũthiomi ruotũrĩka. No nĩ rũhonoku, no rwĩhithĩte ndũngĩrũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩruo andũ aingĩ mendaga na nĩruo andũ aingĩ marũmagĩrĩra. Mĩario yothe waragia ya tũhũ nĩ rũthiomi rũtũrĩku rũhonoku rwĩhithĩte. Ndiũĩ kana andũ a Ngai nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ gĩtikwenda itherũ. Kĩgongona kĩa Ngai wa matu-inĩ gĩtikwenda ithako. Kĩgongona kĩa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie ũyũ ũraiguĩra andũ ngiri na ngiri tha gĩtikwenda itherũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ nĩ moimĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai makaingĩra irĩra-inĩ cia iheti, stories cia iheti nĩguo kũherethwo oigĩte. Tondũ caitani nĩ ogometie rũrĩmĩ rũkaingĩra irĩra-inĩ itarĩ na kĩguni, rũkeherio kiugo-inĩ kĩa Ngai, no gwĩkora wĩ hatĩka-inĩ ũgĩthikĩrĩria rũrĩmĩ rũu rwĩna irĩra cia iheti. Rũrĩmĩ rũu rwĩna stories nyingĩ handũ ha kĩhunjio. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende gũthekeria andũ kiugo-inĩ atĩ nĩgetha makene. Ũrĩkoragwo ũratheka wĩ wiki tondũ andũ ona nĩ ogĩ. Nĩ mĩtheko ũretha no nĩ yaku wĩ wiki, ona ũratheka ũrĩ o wiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, nĩ tũrabatara na tũtaranĩrio na andũ aya ngiri na ngiri Ngai witũ ekũiguĩrĩra tha. Nĩ tũrabatara muonere wa kĩroho ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũrabatara mũiguĩre wa kĩroho na mũtaũkĩrwo wa ũhoro, mũtaũkĩre wa ũhoro wa maũndũ wa kĩroho. Rũthiomi nĩ rũrabatarania rũkorwo rũtarĩ rũtũrĩku ruotũrĩka. Rũthiomi rũtũrĩku rũhonoku rwĩhithĩte mũno rũrehetwo nĩ Caitani. Nĩ mũgwĩtĩkania nani atĩ mũndũ no ethererie ũndũ wa gũtigĩrĩra andũ nĩ makena nĩgetha mamwende. Tiga gũkenia andũ, kenia Ngai. Na ndakwĩra ona niĩ ndingĩruta haha tiga nĩ gũturwo nĩ Ngai na gũthondekwo nĩ Ngai, ndingĩruta haha. Na nĩ wega ũririkanage ona niĩ ndĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ athondeke nĩmĩ citũ. Ngai ũyũ nĩ athondeke meciria maitũ. Nawe ũtige kwenda gũthikĩrĩrio matũhũhũ matarĩ na njĩra, tondũ matũ maku marabatara kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Andũ makĩrumana marumanaga nĩ tondũ wa ũrĩa mena hinya wa kũrumana, na hinya ũcio ndũkoragwo ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri maiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwaku rwendithie kwaria maũndũ matarĩ motũrĩka. Nĩ twacĩa mũno iroto nyingĩ rũcinĩ rũrũ na Bishop Rachel, na Ngai akaguria agakuonia nona mũndũ ũyũ ĩ areka ũndũ mũna na mũna na mũna, tondũ arenda atigĩrĩre we nĩ acaini we wagwa. Nona mũndũ ũyũ mũtirĩ hamwe, nona mũndũ ũyũ nĩ gĩtugĩ kĩrathime, nĩ niĩ ndĩrathimĩire gĩtugĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩra wakwa kĩũmbe. Angĩ ona ũkagurĩrio ũkarigwo nginya ona ũyũ, nginya ona ũyũ, ũyũ ndĩciragia nĩ tondũ wa ũrĩa twaragia mũno nĩwe gĩtugĩ, ũyũ ndĩciragia nĩ tondũ nĩtũhoyaga nĩwe gĩtugĩ. Ngai nĩ agũteithie mũno. Nĩwona ũyũ aretua nĩ mũhonoki, ohete maũndũ maku mothe. Nĩwona ũyũ ona na ũgakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũguria. Ndwarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya ngiri na ngiri arĩa Ngai akaiguĩrĩra tha rĩ, nĩa? Tondũ arĩa tũrona na maitho ma mwĩrĩ na tũgeciria nĩo tio, ndũkae gwĩciria nĩ gĩthirĩ, ndũkae gwĩciria nĩwe tondũ wĩ woro-inĩ. No no akorwo arĩ niĩ ingĩmenyerera uge wa Ngai, no akorwo arĩ we ũmenyereire uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ ngwĩciragia mũno mũno ũhoro wa Ayubu. Ũtonga wake ũgĩthira, na nĩ ũtonga arutĩire magongona, nginya ciana ciake igĩthira nĩ acirutagĩra magongona. Na agathiĩ keheri-inĩ ona rĩrĩa matũnganĩte kuo ũrĩa mũkũrũ makĩrĩa na makĩnyua, athiaga keheri-inĩ akarutĩra ciana ciake igongona. Na ihinda rĩa mũthiro rĩakinya ciana ciake itiagire gũthira, ihinda rĩa gĩkuũ gĩakinya ciana ciake itiagire gũkua. Bwana asifiwe sana. Mbũri ĩyo ici arutaga magongona na ngamĩra cia gũthokerithia macoki ciatua gũthira no ciathirire. Harĩ ũndũ Ngai arenda gũtũruta, harĩ ũndũ Ngai arenda gũtwarĩria. No kĩrĩa tũnyitĩte mbere nĩ maruta maitũ ũrĩa tũrutaga. Kĩrĩa tũnyitĩte mbere nĩ ũici. Ũrĩa tũiyaga nyũmba-inĩ ya Ngai na ũrĩa tũiyaga matũũra-inĩ. Ũguo ithuĩ tũrũgamaga mbere ya Ngai na gwĩ comfort nĩ ndutaga. Ti aingĩ marũgamaga mbere ya Ngai na kuga nĩ hoyaga Ngai, nĩ thomaga kiugo kĩa Ngai, nĩ hunjagĩria andũ a Ngai. Andũ aingĩ moigaga niĩ niĩ ndĩ mũruti mũno. Ĩĩ tũiga gũtanaha, niĩ ndĩ mũtana. Rũu nĩ rũthiomi rũrĩa Ngai atarenda. Bwana asifiwe sana. Mundu wa kuigua igue, mundu wa kũrarakwo ararakwo nĩ thĩna waku. Nĩ kũrĩ andũ mena list ya mĩgũnda ĩrĩa magũrĩte ya kanitha, ya itĩ iria magũrĩte cia kanitha, ya macini iria magũrĩte cia kanitha, no matirĩ na list ya andũ arĩa mahoeire makahonoka, matirĩ na list ya andũ arĩa marĩtie nao makoima waganu-inĩ na makaingĩra ũhonokio-inĩ. Rũthiomi rwao rwĩ maruta-inĩ. No ririkana indo cia Job no arutagĩra magongona na nĩ ciathirire, no kĩrĩa kĩarĩ ngoro-inĩ yake gĩtiathirire. Kĩrĩa ũigĩte ngoro-inĩ yaku gĩtiĩthira. Nĩ ũkũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Korwo wĩ thĩinĩ wa andũ aya ngiri na ngiri aya Ngai aiguagĩra tha, ndiũĩ kana wĩ hau. We no wage tondũ ũnyitĩte indo ciaku, niĩ no njage tondũ nyitĩte kanitha wakwa, my church, Theophilus Church. Iyo atĩ nĩ my church. Bwana asifiwe sana. No ndinyitĩte mĩoyo. Jesu ena mũthĩgi atĩ ĩrĩrĩ irĩithia rĩrĩa ndakũinũkĩria yaya andũ arĩa ndakũrehera, tiga mũndũ wa gwĩte-rĩ, no ndaronania atĩ ĩ maya manyũmba marĩa ndagwakithĩria, ĩ ici thunagogi iria ndaka, ĩ nĩ Jesu ndakire kanitha thĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ndetirwo harambĩ kana mũgeni wa gĩtĩo. Oye, nĩ tũkuohoka ndini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Paulo ndigwĩciria he handũ akire kanitha, Petero taguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No we ũkĩhe mũhunjia gathimũ gaka nĩko ũtũraga ũnyitĩte mbere ya Ngai. Nĩ niĩ nona gathimũ karĩa gathirire gake ka mbere, nĩ niĩ ndamũheire. Nona gacati karĩa gwĩkĩrĩte, niĩ Ngai takĩrutĩte wĩra Ngai kũruta. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũrabatarania wĩke. Ũingĩrĩtie mĩoyo ĩigana ũthamaki-inĩ. Cati nĩguo nĩ wakĩgũra na ndekĩra ĩno nĩ njega. Karamu nĩ gaka nĩ wahe nĩ kega na nĩndĩrandĩka nako. No rĩu rĩ, ta rekei tũgarũrĩre design nĩgetha tũingĩre level-inĩ ĩno ya kũiguĩrwo tha rĩ. Andũ aya Ngai ekũiguĩrĩra tha ngiri na ngiri rĩ, ndĩho. Ndiũĩ kana ndĩho. Ĩ we wĩho, ta wĩrore ũnjĩre kana wĩho. Bwana asifiwe sana. Wĩho. Ngai nĩ ũkũnjiguĩrĩra tha gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri. Wĩra ũrĩa ũhete nĩ ndĩraũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Hi, biacara ĩrĩa hũthũ kwambĩrĩria mũno nĩ kanitha. Na ũkorwo na andũ erĩ, ũndũ wa kũinithia kĩgoco na wa worship na comedian MC. Wahota gũtobora raithi. No Jesu ũguo tiguo aroiga, na kiugo kĩa Ngai ũguo tiguo kĩroiga. Atĩ ngaka kanitha gĩtũmwo, sorry, gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii. Kanitha Egwaka gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na anabii. Ithuĩ tũraka kanitha gĩtina-inĩ gĩa itonga. Nũ ũkũnyitĩrĩra gĩthirĩ wega? Ũyũ wa Waithĩra na Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Nũ ũkũnyitĩrĩra, nũ ũkũnyitĩrĩra nĩgetha ahote kumĩra? Atũmwo meha na anabii meha gĩtina-inĩ gĩa kanitha wa Ngai. Anabii matuĩkĩte comedian. Atũmwo rĩ, matirakinyia rũru, mahana Dioterefe, maranyuĩra iria gĩthaka. Kanitha no ũngĩtĩra maita matatũ na nĩ ũraruta iruta rĩ, ai gũtikorwo na thĩna ũcio mũingĩ. Hatikorwo na thĩna mũnene as long as nĩ ũraruta tithe rĩ, nĩ ĩkũrũgamagĩrĩra. Kanitha ndũrakwo gĩtina-inĩ kĩa maruta. Kanitha ũrakwo gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na anabii. Ai, angĩkorwo kwanja nĩ ũkinyagia ceci yaku tene rĩ, na nĩwe ũkoragwo wĩ mbere rĩ, wathomwo nĩwe ũkoragwo ũrutĩte mbeca iria nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ makanitha mathomaga. John Gĩthirĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ wagũithagũithirie taithi ũrutĩte 1000. Nĩ wacindirwo nĩ nyina wa Kamenu. Kamenu arutĩte 100,000. We ũrutĩte o ngiri. Nĩ kũrĩ andũ macindanaga maruta-inĩ. Kanitha wakĩtwo gĩtina-inĩ kĩa maruta. Ngiri na ngiri-inĩ ĩno nĩ tũkuonekana. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo we kwanja ndũrehage acirika rĩ, no wage kũgĩa ndũgũ na pastor wanyu. Bwana asifiwe sana. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũrora. Twĩcirie kana gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri niĩ ndĩho. Na ndiũĩ kana we nĩ wambĩrĩria kuona ta wĩho kana ta ũtarĩ ho. Ndiũĩ ũrĩa ũrona. Nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũrona. Bwana asifiwe sana. Ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha. Nĩ andũ arĩkũ aya ngiri na ngiri? Ndĩho. Wĩho. Andũ aya ngiri na ngiri nĩ arĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũnabii wa Ngai wĩho gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri. Ũrutani wa Ngai wĩho gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri. Jesu witũ arotũteithia mũno. Ndiũĩ kana we wĩho. Ambĩrĩria kwĩyetha gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai aiguĩrĩire tha. No ũtige gũkorwo wĩna wara mũceke wĩra-inĩ wa Ngai. He kiugo ndĩreciririe ira ngĩkoma na kĩrathekia mũno atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ, mwathani ũyũ. Na niĩ reke ngwĩre nĩ nyendaga kwĩyambĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ na ndĩrekora oho. Tondũ okorwo kwĩ mũndũ mwĩti mwathani nĩ niĩ. Atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ, mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. No nĩ arĩa mekaga. Bwana asifiwe sana. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, we na nĩguo wanagĩrĩra ũkiuga Jesu nĩ mwathani rĩ, we na nĩguo ũrũgarũgaga kanitha kwanyu rĩ, gwa Theophilus rĩ, ũkĩinĩra Ngai rĩ, githĩ to gũkĩmwĩta ũmwĩtaga mwathani ũyũ? Nĩ wĩkaga ũrĩa Ngai witũ endaga. Kana kĩgoco nĩ Sunday, kana mahoya nĩ Sunday. Thikũ ici ingĩ ũkorwo ũrĩ o mũndũ wa kawaida. Nĩ ndĩreciririe kiugo kĩu mũno. Ona ndekĩrĩrwo tũirio ndĩratũroraga ũguo ngarigwo rĩu mwathani ũyũ mwathani ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra ũtaranagĩrio itari-inĩ rĩrĩkũ? Ĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ, to arĩa moigaga Jesu nĩ mwathani. Ũcio ũrũmĩrĩire ugaga Jesu nĩ mwathani. Ũcio mugaga nake Jesu nĩ mwathani. Nĩ mwĩkaga ũrĩa Ngai witũ endaga mwĩkage. Nĩ mũrũmagĩrĩra uge wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ werora weona kana we no ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Atĩ ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri rĩ, wĩho wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, wĩho wa kũmenyererwo nawe ũmenyerere wega wa Ngai, wĩho. Ta rekei twĩcarie, ta rekei twĩmathe na twĩone, nĩgetha akorwo tũtirĩ ho rĩ, tũgĩthaithe Ngai atũiguĩrĩre tha, tũkorwo narĩ tũrĩ andũ acio-inĩ, tũrĩ andũ-inĩ acio ngiri na ngiri. Ta reke tũrore nĩ gwĩta twĩtaga mwathani na mĩromo, to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ, atĩ andũ aingĩ mandĩaga na mĩromo no ngoro cirĩ kũraihu nani. We ngoro yaku ĩ kũraihu na mwathani, wĩ gatagatĩ-inĩ ga kũiguĩrĩrwo tha andũ-inĩ aya ngiri na ngiri. Wega wa Ngai witũ nĩ ũgũkinyĩrĩre wĩ harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa nawe. Hĩndĩ ĩmwe Jesu Kristo nĩ athire na arutwo ake keheri-inĩ. Jesu akĩmera, arutwo makĩra Jesu, tuonie kũhoya. Arutwo ti kuga matioĩ kũhoya, nĩ moĩ kũhoya, no nĩ maiguaga ihoya rĩa Jesu rĩna value. Na ngwĩciria nĩho tũrĩ tũrathomithio nĩ our mom. Nĩ maiguaga ũrutani ũcio wa mwathani wĩna value na wĩna anointing na wĩna presence ya Ngai. Makiuga ithuĩ onokorwo nĩ tũhoyaga rĩ, ai mahoya ma mwathani nĩ mahoya mena hinya wa Ngai. Makĩnyiha, makĩnyihĩria Jesu Kristo, makĩmwĩra tuonie kũhoya. Na ũririkane harĩa Philip erire mwathani tuonie ithe witũ thĩinĩ wa Johana, tuonie ithe witũ na tũkũiganwo. Jesu nĩ acokirie, githĩ nduire na inyuĩ hĩndĩ ĩigana ũũ, nawe Philip ũkaga kũmenya? Niĩ mũngĩramenyete, mũngĩramenyete awa onake. No rĩu kuma rĩu thutha ũyũ mũgũtũra mũmũĩ, ona kũmuona nĩ mũmuonete. No rĩrĩa erirwo tuonie kũhoya, tondũ nĩoĩ mahoya nĩmo hinya wa theru othe, ndacompromisire. Ona ndamoririe mũtiũĩ kũhoya na nĩguo ndwaranĩte na inyuĩ ihinda inene. Mũtiũĩ kũhoya na inyuĩ na nĩguo ndĩmũthomithĩtie mĩaka mĩingĩ. Akĩmenya oh, arutwo kuga tuonie kũhoya nĩ revelation magĩire nayo. Nake Jesu akĩmenya andũ aya nĩ merirĩria ũthamaki wa Ngai mũno na mahoya nĩ marĩ kwĩnyihia kũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na mahoya wĩ mahoya-inĩ ndwendaga gũtĩĩwo nĩ andũ. Andũ aingĩ mendaga kũmenya kũhoya nĩgetha kũmenyeke nĩ wahoi Ngai mũno nĩgetha matĩagwo nĩ andũ. Jesu akĩmacokeria icokia ihoreru, oh, rĩrĩa mũkũhoya rĩ, ugagai ũũ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Agĩkĩmatarĩria wega mũno ũhoro wa ihoya. No maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ kwagĩaga na discussion. But yatuonie kũhoya, rĩrĩa mũkũhoya ugagai ũũ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Nĩ ndĩikagia kĩrathi gĩa atũmwo. Ngona nĩ anointing marĩ nayo, no nĩ maiguaga anointing ya mũrũ wa Ngai ĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ Ngai na atũrĩte arĩ Ngai. Nĩgetha tũkinyĩre ũtungata ũcio waku rĩ, tuonie kũhoya. Nĩgetha tũgacĩre gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na anabii rĩ, tuonie kũhoya. Nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ ũroiga nĩ ũgũtũtigĩra rĩ, tuonie kũhoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtaũkagwo nĩ maũndũ. Nĩ ndirikanaga he mũthuri ũmwe watũkorire na Reverend Rachel akĩnjĩra tuo ndokai ndaiguire ndĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ. Wa mbere nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda ũnyonie kũhoya, ũndute kũhunjia. Narĩ very serious. Ũndute kũhunjia na nginya na Reverend Rachel akĩnjĩta akĩnjĩta toka ũigue mũthuri wĩ haha ũrĩa arenda kĩrĩa agĩra kanitha. Na ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, he handũ aririe kiugo handũ ndarĩ na twarĩ ona Reverend Rachel, ngĩmwĩra nĩ waigua mũndũ ũyũ nĩ ũngĩonire nĩ ũrimũ enaguo, nĩ ũngĩ no mũcirika witũ, mũndũ ũyũ nĩ ũngĩonire tena wara, tondũ ndamwĩrire o ũndũ mũhũthũ, nĩ ngũkuonia kĩndũ kĩa mbere, amba wĩnyihie na twambĩrĩrie ũndũ mũna na mũna na mũna. Aririe kiugo handũ twarĩ tũkĩamba kũrorana na atwĩrĩte niĩ na ndiũĩ gũthoma nginya Bible, niĩ ndingĩhota rĩu nako. Bwana asifiwe sana. Wakawa ngore akĩaria kiugo kĩa Ngai, ĩ mũndũ ũcio nĩ kũhenia henagia atĩ ndoĩ kwaria kiugo kana nĩguo biũ ũguo nĩguo arĩ. Ĩ mũndũ ũcio nĩ gwĩtua etuaga ĩ, ũririkane ona niĩ ndĩrĩ o mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na Sunday ngĩra Reverend Rachel, he mũtumia ndakorire akĩhoithia kanitha, ngĩingĩra kanitha akĩhoera Reverend Rachel na ngoro theru na meciria matheru. Ngai nĩ athuragĩra andũ itugĩ, reke ngwĩre, na ũngĩnyarara gĩtugĩ nĩ kweherio weheragio gĩka-replace-wo kĩngĩ narua. Ngĩririkana mũtumia ũcio tũkorete wabici na nĩ njũĩ e mĩtambo-inĩ, mwarĩ wa ithe witũ Ngai arogocwo, Agĩtwĩra niĩ ndiũĩ kũhoya ona ndingĩhota kũhoera nginya cai ona gwakwa mũciĩ ndihoyaga ona ndingĩhota kũhoya mbere ya andũ erĩ kana atatũ kanitha nĩkuo ingĩrũgama hote kũhoya niĩ hoera hotage kũhoya na hotage kũrũgama mbere ya andũ na kwĩra andũ hĩ Sunday ndamũthikĩrĩirie o ũndũ ndakinya ngĩkora nĩwe nĩ atumia matongoragia ngĩkora nĩwe ũrahoya haiya oh Ngai ona ingĩgĩkorwo ndigĩkĩte maũndũ mega moiki-rĩ ũyũ mũtumia na ũrĩa mũthuri maũndũ marĩa ndamerire erĩ nĩ maiganu ũguo nĩ mararũgama kĩng'ang'a-inĩ no ũkaigua ihoya rĩu rĩroima ngoro thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Si ta angĩ matũhoyagĩra matuona nĩ kũrĩ maigua ngari yaingĩra makagarũra ihoya na rĩu Ngai ndanengera na Archbishop John Gĩthirĩ akĩroraga ũguo kana nĩ waima ngari na kana nĩ waigua rĩu ti ta macio Ngai witũ arotũteithia. Haleluya. Ũkaigua mũndũ ũcio ihoya rĩu anengera ũrĩa gũkũnyitĩrĩra ĩkorwo nĩ wamũnũhire ikorwo nĩ wamũkuonia kũhoya atĩa Jesu ndakũmire arutwo ake na nĩ tondũ wa gũtĩĩa kũrĩa matĩĩte mwathani na ũrĩa mendete mwathani ũrĩa wothe ameraga nĩ mathikagĩrĩria na makahingia no ithuĩ tũnyararaga arĩa marĩ igũrũ ritũ nĩgetha tũmang'aũranie tũikarĩre itĩ nginya ũkaiguĩrĩra mũndũ tha. Bwana asifiwe sana. Wendo ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo na ũgĩe na ngoro njega na wende mũthĩni na wende wende kĩonje wende mũndũ mũgima na wende mwana ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũguo maandĩko maroiga ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao o ithũri-inĩ cia ciana icio. Mũrungu ũrĩa mũnene na mwene hinya-rĩ, Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩtwa rĩake. Ũyũ Mũrungu mwene hinya na mwene ũhoti, Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩtwa rĩake. Ũyũ Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ngiri na ngiri Ngai aiguagĩra tha kana ndũrĩ ũraingĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa ngiri nĩ tũkũingĩra ikundi-inĩ cia ngiri na ngiri iria ikũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na Ngai ũyũ atũiguĩrĩra tha arathime wĩra wa moko maitũ tondũ nĩ atũiguĩrĩra tha. Twaingĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri Ngai ũyũ atũhe ũgitĩri na atũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na Ngai ũyũ atũthatĩrie magongona mothe marĩa mararutwo nĩ ahoi mĩhianano na marĩa mararutwo nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio na marĩa mararutwo nĩ ago na aragũri igũrũ ritũ tondũ twaingĩra kĩrathi-inĩ gĩa kũiguĩrĩrwo tha rĩ Ngai kĩrĩa gitũ kĩrohwo gĩtingĩoheka tondũ nĩ waingĩra kĩrathi-inĩ gĩa kũiguĩrĩrwo tha rĩ kĩrĩa gĩaku kĩrathario gĩtingĩtharĩka. Aya andũ ũiguagĩra tha mwathani reke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makorwo marĩ gĩkundi-inĩ kĩa ngiri aya ũiguagĩra tha ũmaiguĩrĩre tha na ũmatoranĩrie maruo na maũru mothe marĩa matwaragĩrĩrio nĩ Caitani. Bwana asifiwe sana. Harĩ andũ aya ngiri na ngiri ũiguagĩra tha Mwathani-rĩ, nĩ tũrohwo tũtikae kumĩra, nĩ tũkumĩra. Nĩ tũrategwo tũtigũtegeka. Nĩ tũrarĩrĩrwo, ũcio nĩ thĩna wa arĩa marakwarĩrĩra. Ũcio nĩ thĩna wao, hiyo ni shida yao. Nĩ tũrorotwo, acio nĩ thĩna, ũcio nĩ thĩna wa andũ arĩa marakuorota. Hiyo ni shida yao. Focus na kiugo kĩa Ngai. Focus na mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Harĩ andũ aya ngiri na ngiri Ngai ũraiguĩrĩra tha rĩ, andũ aya mena mathirĩ. Tũrĩhĩre mathirĩ maitũ Mwathani. Ndũkanareke indo citũ itahwo. Ndũkanareke mĩgũnda itũ ĩtahwo. Ndũkanareke ngari citũ itahwo. Ndũkanareke nyũmba citũ itahwo. Tũikie ngurubu-inĩ ya andũ aya ngiri na ngiri ũiguagĩra tha, ũkamerathimĩra. Twĩrathimĩre na wĩra wa moko maitũ nĩgetha tũhote kũrĩha mathirĩ marĩa matũrigicĩirie. Ngai ndũkanatũconore. Ngai ndũkanaconore athuri aya. Ngai ndũkananjonore. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo meharĩrĩirie kũharagania wĩra wa Ngai. Ũcio nĩ thĩna waku, nĩwe ũkũharagana. Ũkue ũthire na rũciaro rwaku rũthire, na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ mage gwĩtigĩra Ngai, na gwakuo nyonaga itũra rĩgĩthiĩ gwetha mathaburia marĩa manene. Ũguo gũtiagaga kũrĩo kana kũnyuo, ti tondũ nĩ ũkuire. Kũrĩagwo na gũkanyuo, mĩgate ĩkagũrwo, nĩ mũciĩ rĩngĩ ũtaingĩraga Blue Band gũkaingĩra Blue Band, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Ũguo ona wakua no kũrĩrĩo na no kũrĩnyuo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩtitigaga gwĩka ũrĩa kĩũĩ. No woima njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ kũhĩa ũkũhĩa, nĩ gũthira ũgũthira. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na Ngai andeithie. Na Ngai arokũririkana na Ngai andirikane. Thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩaku. Na ũrokorwo gĩkundi-inĩ kĩa andũ ngiri na ngiri. Aya Ngai ekũiguĩrĩra tha. Aya Ngai aiguagĩra tha. Ngai njiguĩrĩra tha. Niĩ nĩ ndetĩkĩra kũingĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa ngiri na ngiri arĩa ũiguagĩra tha. Nĩ ngwenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ngwenda gũtoranĩrio nĩwe Ngai. Nĩ ngwenda kũhotanĩrwo nĩwe. Nĩ ngwenda kũrũĩrĩrwo nĩwe. Nĩ ngwenda kũheo ũũgĩ nĩwe. Njiguĩrĩra tha ndĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa andũ ngiri na ngiri. Ũngitĩre, ũhe ũhoro wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ũnjiguĩrĩre tha ndĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa andũ ngiri na ngiri. Ũndĩhĩre mathirĩ. Ũhonie mwĩrĩ wakwa, ũhonie mũciĩ wakwa, ũhonie ciana ciakwa, ũnjiguĩrĩre tha. Ndĩrakũhe directive ya ihoya. Andũ arĩa tũmenyeranĩte nao nĩ njũĩ nĩ maranyita rĩu na mekũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa andũ aya ngiri na ngiri, aya ũiguagĩra tha. Ũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Icio nĩ tha. Ũrathime wĩra wa moko makwa. Icio nĩ tha. Ũhe roho wa ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyerere rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rũtikanarie maũndũ ma wara na ũhinga, maũndũ ma ũtũrĩka. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Hoya ihoya rĩa Ngai etĩkĩre gũkũingĩria ngurubu-inĩ ya andũ arĩa aiguagĩra tha, andũ ngiri na ngiri. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkiumagara ũgĩthiĩ wĩra-inĩ kana ũkiumĩra wĩra-inĩ kana ũgĩthiĩ na mbere na wĩra, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Rũgendo rwaku nĩ ndarũhitha na thakame theru ya gatũrũme. Ũkiumagara na ũkĩhũndũka, ikio gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai ekũiguĩrĩra tha, ũtigithũkanio na mĩtino ya barabara. Ona niĩ ngiumagara na ngĩhũndũka, ndathaitha Ngai etĩkĩre ngorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, anjiguĩrĩre tha tu, ahe ũhotani maũndũ marĩa mothe ndĩrirĩirie. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, na Ngai witũ.